chama cha Illuminati nilijoin mwaka wa 2011 na actually chama cha Illuminati kimenifaidi sana. Nimepata na utajiri mkubwa katika chama cha Illuminati, magari na manyumba nimejenga, lakini kwa kweli nahisi kuondoka katika hiki chama nimtumikie Mwenyezi Mungu. Ila pana tatizo moja, kwamba kuondoka katika chama cha Illuminati ni kufa. Na hofia kufa, so inanifanya niwaze kubaki ndani ya chama cha Illuminati. Wewe na kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ĩno ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30. Na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ĩno ĩingagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ĩno turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ĩno na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitini tene boga itana hoha. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media. Gonyite ogeni muno goko studio cito cia Castro Media na nie ndimohoyaga ngikoro orerera video cito na ndori ra subscribe nie ngohoyaga uga subscribe na ukahinya notification bell negetha tuke upload video ugakorwo we notified ati twekira video jero na ugatuika wa gutu support na njira ya kwerorera video cito ugacoka ukahinya ugacoka ukasubscribe ugacoka ugacomment hau thi tugakorwo tukenete muno makeria muroreri wa Castro Media kiria giatuma njuke ihinda riri doka ni undu wa rugano ruria ndekite rwa mundu gwitwo Dr. Sweet Peter the City Boy rugano ruu ngigika na ngirekereria kuria YouTube, ngirekereria TikTok, ngirekereria Facebook na rugano ruu rugithie viral muno makeria na andu ni makoretwo mena views ciao cia mwanya no tutanaririria uhoro wa uri ndokire gwika rugano ruu ndirenda wabe woigwe kana gwikirera video nigetha ukorwo ukimenya ati niki turaririria na ngikorwo nduri urona rugano ruu thie haria coka hau YouTube ya Castro Media ungiandika Castro Media gwiciria it's one of the most suggested videos there ni ukwirorera rugano ruu nigetha ugicoke uke umenye niki turaririria abo thie hau na werorere ucoke ugicoke mahoya makwa makoragwo mari motuko wa thaa 9 ndinui niguo hoyaga aria angi magithikiumia nie hoyaga ndinui utuko wa thaa 9 na ndakwira hoyagira githaka-ine mutito-ine na thiaga na rivers ngerika gethie mutito-ine ngahoe thiaga na rivers utuko wa thaa 9 na riu ni mahoya makwa tondu ni nie na ndi mundu mugima na ndiathagwo ni nie ndiathaga riu na njikaraga gwakwa na mama ikaraga kwao na ndina mutumia wakwa no ene aya ena uria mundu ekaga riu tariki wika mwana ugakorwo wina ndogo na tuiritu uguo alafu ri ugacoka ugatonga tariki heka iritu ekirete ihu hau tariu thaici igweta wina igweta inene muno andu ni mo Sweet Peter ndagitari munene muno hihi ni uri wa ikora situation ya tuiritu tugiuka turia twatene ndi muhihinyani demo hinya ni jorua mwana demo radime niere ikicamania na kamwe wacamanite nako gaitigi gucokerera demo hinya ni no kahinya gagakuriganirwo demo hinya ni muru muno na ni tuingi tukaga tukienda kunjokerera ni tondu wa kuhihinywo muhihinywo ora wahihinyitwo ahihinyagia mahihinyagwo uri muhihinyani ikihihinya kamwe gatiaga gucoka ni gacokaga no riu ri turia ndaciarithia na guku nja tondu no nginya ndigiciarithie mbego yakwa ndikoragwo ya tuhu nditurumaga ihiga ingigutheca no nginya ungiihu na no nginya ungiciara no twana tuu tuothe no nginya nditunengerane no nginya nditunengere baba witu nigetha niguo tonga wakwa wongerereke
koguo na goko njandire kana nie mundu ngienda hera kana njere ni gakwa ri hapana hatire gakwa Turia waciarire tuothe ni wani wothe ni ndanengeranire nacio njuire ciakwa igikira ihangi nduragiciona ireihagio ni uguo watwara sacrifice yetikirika njuire ikaraiha na ritwa rekagia ngumo na riria ndathi kurigita arwaru magakihona kwanza mahonaga na ihenya muno koguo hinya wakwa wa kurigita na ri ti kidogo we Sweet Peter niĩ nĩ ndĩmũĩ. I personally know Sweet Peter na over a decade ago makĩria ma mĩaka 10 nĩ kaumĩrĩire na news hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na platform, ndiakĩrĩ Castro Media, ndiakĩrĩ kuo. I never knew even I would be in any media back then. Nĩ kaumĩrire accident kũrĩa Mombasa na andũ arĩa marĩ accident-inĩ magĩgĩkua othe, magĩgĩkua magĩtuĩka declared dead na magĩgĩtwarwo mocarĩ o kũu Mombasa. No thutha wa thikũ cigana ona 2-3 Sweet Peter nĩonekanire ndakuĩte kana Sweet Peter nĩ akiumire mocarĩ ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa ukoretwo wandĩkĩtwo nginya ngathĩti-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wandĩkirwo nginya ngathĩti-inĩ ũrĩa Sweet Peter akiumire kũrĩa mocarĩ. Sweet Peter no. Sweet Peter nĩ mũndũ wendagia ndawa cia herbal na ica ikuhĩ nĩ rega kũheo ngerenwa ya the best herbalist in I think Africa if not East Africa. Ica ikuhĩ nĩ rega kũheo. Niĩ ngũka gũcemania na Sweet Peter kũ Sweet Peter ni ndamwethire around February if I'm not wrong. Ni ndamwethire February negetha tukorwo tukiarĩrĩria ohoro wa accident ĩyo ĩrĩa yahanĩkire over 10 years ago. Koguo my aim was twarĩrĩria ohoro wa accident ĩyo na ũrĩa ekorire mocarĩ na ũrĩa akiumire mocarĩ tondũ andũ arĩa akĩrĩ nao othe nĩ magĩkuire. Ngĩgetha ngĩkĩhũrĩra Sweet Peter thimũ akĩnjĩra we ndangĩoneka no onekanire mweri wena. Mweri ũyũ rĩu tũrĩ mweri wena tariki I think it was 13 na tũgĩgĩbanga tũgĩke interview. Niĩ na andũ akwa tũgĩgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Machakos County na twathi kũrĩa Machakos County nĩ twacemanirie na Sweet Peter na tũgĩgĩka interview. No mwĩroreri wakwa ndĩrenda haha ũnyite wega, niĩ kĩrĩa ndendaga twarĩrĩrie ũhoro wa accident ĩrĩa yahanĩkire over 10 years ago ũguo ndagĩkwĩra, na tũgĩgĩthiĩ tũgĩgĩset camera. Tũtiekĩire interview nyũmba tondũ tarĩngĩ nĩ akĩendaga ũhoro wa privacy na kĩ, koguo twamĩkĩire nja. Ngwĩciria interview ĩyo nĩ ũrakĩona tũikarĩte handũ nja. Kũu nĩ gwake, kũu nĩ gwa Sweet Peter. Na tweka interview rĩ, niĩ nĩ ndamakire mũno and I'm sorry, I will apologize. Njuge atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ũkĩnjũĩ mwĩroreri, niĩ ingĩkarũgano na mũndũ nĩ ndwĩragia mũno na ngacoka ngakĩũria ciũria ona iria we ũngĩenda kũũria. Koguo nĩ nyingagĩra kĩratũ-inĩ gĩaku ngakũũrĩria kĩũria nĩgetha tũgakorwo tũgĩtaũkwo na maũndũ makĩria. No twĩrũgano-inĩ gatagatĩ rĩ, rĩrĩa twakinyire story-inĩ ya gũkua gũtwarwo mocarĩ na andũ arĩa marĩ accident-inĩ gũkua rĩ, Sweet Peter nĩ agwĩtire kiugo akiuga and that is Illuminati. He mũndũ ndathiaga ngarigite na nĩ ndarĩ na aruti akwa a wĩra na he andũ angĩ ndahete lift, koguo ngari yakwa yarĩ mostly na andũ ta 5. Na reke njuge nĩ ndekire ajali njũru mũno tondũ andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa probox gakwa gũtirĩ watigarire. Ndagũthanire na gakanta, nĩ ngũririkana wega karĩ gakanta ka cream, karĩ ka rangi wa cream. Kau nĩko twagũthanire nako tondũ njĩra ya Malindi nĩ very excused there, ti njarie mũno. So he handũ ndoire gakona ngĩcamania na karori nako gakĩovertake ngari ĩngĩ na tũkĩgũthana head decoration mũtwe kwa mũtwe. Na reke njuge andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa gakanta kau ona hatirĩ ũmwe watigarire tondũ rĩu ndereba agũthirwo nĩ impact na akĩgũthwo na steering gĩthũri gĩake nginya ngoro yake ĩkĩrũgama. Conductor wa ngari ĩyo aumĩrĩire gĩcicio-inĩ kĩa mbere, agũthire gĩcicio kĩa mbere akĩgwa nja
andå arä nao marä thä inä wa gaprobox gakwa gutiri ona ũmwe watigarie tondũ kahehenjirwo gagĩthira na ithuothe tuoirwo tũgĩtwarwo mocarĩ. We nĩwe warĩ ndereba? Nĩ ndarĩ ndereba. Ndereba wa kanta agĩkua hau. Ndereba wa kanta agĩkua hau. Andũ arĩa ndarĩ nao othe magĩtinĩkanga tũcunjĩ. Niĩ ndarĩ munĩkangu. Tũgĩtwarwo mocarĩ na ngĩnina thikũ 3 mocarĩ. Na rĩu ũndũ ũrĩa wa kũmakania ngĩtwarwo ndarĩ munĩkangu no ngiuma kuo tondũ nĩ ngũririkana wega niĩ ndaumire mocarĩ njigĩrĩirwo ihiga-inĩ rĩrĩa rĩigĩrĩragwo andũ arĩa makuĩte. Ndokĩrire hau itarĩ munĩkangu handũ na ndokĩrire ndĩmũcore tattoo na rĩu kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩama kĩa Illuminati. Rĩu auga ũhoro wa Illuminati, niĩ ndirĩ ndaigua akĩaria ũhoro wa Illuminati rĩngĩ. Nĩ nyonete agĩkwo interview nyingĩ mũno cia gĩkamba, nĩ njiguaga gĩkamba ona gĩkorwo ti gĩothe. Nĩ njiguagĩte nĩ nyonete interview nyingĩ agĩka, nĩ ndonete agĩka kĩrĩa house tour of a multi-million house na kũrĩa YouTube ya Ricky B, my colleague, na nĩ akĩrutaga wĩra mwega mũno. Nĩ nyonete interview nyingĩ we. Nĩ nyonete akĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa endagia ndawa, nĩ ekaga advertisement ciake TV-inĩ na radio-inĩ cia ikamba. Koguo nĩ mũndũ ũĩkaine mũno area icio cia ikamba, na Sweet Peter aragia gĩikamba ta maĩ. Nĩ mũndũ oĩ gĩikamba, no interview-inĩ nĩ atwĩrire ti mũikamba, nĩ mũgĩkũyũ, aciarĩirwo Tanzania agĩcoka akĩrererwo Girigiri. Na Sweet Peter nĩ aririe ciugo iria ciamakirie nginya ngĩkĩremwo, ngĩkĩhana ta ndatukanĩrwo, ngĩkĩremwo nginya kũria ciũria iria ndagĩbatiĩ kũria tondũ ũguo tiguo ndabangĩte, tondũ mũndũ nĩ akĩendaga gũkorwo wĩna clue ya kĩrĩa mũrarĩrĩria. Niĩ hau ndiabangĩte. Akiuga ũrĩa athiaga ũrĩa wa Illuminati, ũrĩa ndiũĩ akomire na cũcũ wa mĩaka 70 nĩgetha aingĩre kũu Illuminati, ũrĩa athiaga kĩrĩma-inĩ kũhoya kũu kwa Illuminati, na nĩ ngwĩciria nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũthakĩra video icio nĩgetha mũndũ atarĩ na ũtaũku amenye. Mahoya makwa makoragwo marĩ motuko wa 9 ndĩ nũi nĩguo hoyaga, arĩa angĩ magĩthi kiumia niĩ hoyaga ndĩ nũi ũtukũ wa 9 na ndakwĩra hoyagĩra gĩthaka-inĩ mũtitũ-inĩ na thiaga na rivers ngĩthiĩ mũtitũ-inĩ ngahoe, thiaga na rivers ũtukũ wa 9 na rĩu nĩ mahoya makwa tondũ nĩ niĩ na ndĩ mũndũ mũgima na ndiathagwo, nĩ niĩ ndĩyathaga rĩu na njikaraga gwakwa na maikaraga kwao na ndĩna mũtumia wakwa no ene. No nĩgetha nĩguo wone rũgano rũrũ ruothe na nĩgetha ũkĩmenye kĩrĩa tũrarĩrĩria, coka o harĩa Castro Media YouTube nĩ ũgũkĩona rũgano rũu rwĩ hau. Rĩu thutha wa gwĩka interview na Sweet Peter, niĩ behind the camera nĩ ndamũririe kana interview ĩyo no ndĩmĩrekererie. Kwĩna andũ aingĩ mũno, reke nyambe njoke haha, kwĩna andũ aingĩ mũno mokĩte comment section, ngona angĩ makiuga I'm championing for devil worshipping and everything, angĩ makauga nĩ kakara, angĩ makauga arenda go trend, angĩ makauga ndiũĩ kĩ. Rĩu niĩ ndakwĩra ũndũ njũĩ wa accident nayo nĩ njũĩ, nĩ atwarirwo nginya mocarĩ na agĩkiuma mocarĩ. Ũguo nĩ njũĩ na nĩ story ĩrĩa yatangathirwo nginya radio-inĩ na TV-inĩ na nginya ĩgĩkĩrwo ngathĩti-inĩ. Haya, twarĩkia interview na mũndũ ũgwĩtwo Sweet Peter, niĩ ngĩkĩmũria atĩrĩ, no rũgano rũrũ ndĩrũrekererie kana ndigane naruo? Agĩkĩnjĩra ndekererie rũgano. And in fact niĩ ngũmwĩra ũma wa ngoro yakwa nĩ atĩ even after the interview he did not deny that whatever he said was a lie or maybe was something. Na ndĩrenda ngĩkwĩre atĩrĩrĩ, if it was chasing clout, ngwĩciria I don't think it's the right time mũndũ ũgwĩtwo Sweet Peter go chase clout. Ngwĩre ũguo nĩkĩ, Sweet Peter nĩ mũndũ ũĩkaine mũno, nĩ ekĩte advert ciake wega biũ TV-inĩ, akarĩhĩra advert na nĩ mwendia njorua wa ndawa cia mĩtĩ na nĩ mũndũ famous Sweet Peter. Sweet Peter nĩ arĩ I will na nĩguo ndakwĩra angĩkorwo nduonete story ya Sweet Peter, no ũthiĩ nginya interview icio cia kũrĩa Ricky B TV, kwĩna kũu ikamba-inĩ, ndingĩririkana ciothe, no nĩ nyonete mũno Sweet Peter nĩ atrendaga mũno kũrĩa YouTube, no ũthiĩ ũrore hau, he's a multi-millionaire. Ndonete house tour yake
kũu kwa Ricky B, a multi-million house. Nĩ ndonire augĩte amĩakĩte na 80 million. Na Sweet Peter interview-inĩ yakwa nĩ augire maũndũ maingĩ mũno, na tauguo ndagĩkwĩra nĩ ũndũ wa gũtukanĩrwo gwakwa ndiahotire kũũria ciũria, but after that nĩ ngeretie gwethana na Sweet Peter na ndiramũnyitia. Nĩ ngeretie kũũria ciũria nyingĩ na thanks to those who are asking questions. Hena andũ maranjĩra ũmũũrie ciũria ici, nĩ ngeretie mũno gwethana na Sweet Peter, no ta rĩngĩ nĩ tũkũgĩa kanya ga kwaranĩria nake rĩngĩ, na twakĩaga-rĩ, no problem. No acio marakiuga atĩ I'm championing for devil worshipping. Our aim as Castro Media, kana kĩrĩa gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire twambie Castro Media, is just to engage, entertain and inspire people. So I was not in any way championing for devil worshipping. Tondũ na niĩ ndikĩmũĩ Ngoma, niĩ njũĩ Ngai, Ngoma ndikĩmũĩ, nĩ kũmũigua ndĩmũiguaga. Na after that, after rũgano rũgĩthiĩ viral piũ, Sweet Peter nĩ atonyire kũrĩa TikTok na agĩka ka video kangĩ, reke ngwĩkĩrĩre ka video kau haha nĩgetha ũkone. Na ũguo nĩguo Sweet Peter akiugire, agĩkiuga nĩ aretigĩra gũkua, na toguo wakĩona video-inĩ ĩyo nĩ arerirĩria mũno kuma kĩama-inĩ, kũringana nake kuma kĩama-inĩ kĩu. Twaneka interview nyingĩ na andũ aingĩ mũno nĩ maragia ũhoro wa devil worshipping, andũ aingĩ mũno nĩ maragia angĩkorwo inyuĩ, for example, if you are there na you are a fan of bongo movies, nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ndarĩ cukuru, mũndũ ũgwĩtwo one bongo actor wa kũrĩa Tanzania gwagĩtuĩkire arĩ kĩama-inĩ kĩa Illuminati, na agĩgĩcoka act movie ĩyo ĩtagwo Devil's Kingdom. Act movie ĩyo, na act movie ĩyo-rĩ, agĩgĩcoka Illuminati magĩkĩmwĩra, we nĩ watu expose, you have exposed our secrets, na rĩu kĩrĩa tũgwĩka, we will demand your mother as a sacrifice. Mũndũ ũcio nĩ akĩregire na agĩkiuga ona nĩ kaba agĩkue, agĩkĩrwo enquire kũrĩ pastor ũngĩ wa kĩrĩ Illuminati, agĩgĩcoka akiuma akĩmũria ingĩka atĩa. Pastor ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no ũcokirie indo ciao ciothe nĩgetha rĩu andũ acio matigane nawe, kana ũhoro waku nao ũthirĩre hau, ũcoke ũkĩhonoke. No mũndũ ũcio nĩ akĩregire, agĩkiuga ndagĩgĩcoka gũtuĩka mũthĩni rĩngĩ, kana acoke harĩa arĩ, na ũguo nĩguo akĩetereire Illuminati magĩke ũrĩa magũgĩka, na nĩ mamũragire. Agĩkua, agĩka accident nyũmba, akĩringa stairs na mũtwe, agĩgĩkua. Ĩyo rĩu nĩ story ĩrĩa yaumire kũrĩa mwena wa Tanzania, a bongo movie artist. No rĩrĩ, tũgĩcokia gũkũ Kenya gwa Sweet Peter witũ, kuga nĩ wa Illuminati na kuga ũrĩa ekaga na ũrĩa arutaga magongona, hau nĩho itara understand, kana ta rĩngĩ no mũkĩnjĩre, kana ta rĩngĩ acio makĩrĩ Illuminati icio magĩtwĩre Illuminati nĩ cigana, tondũ according to the story of the bongo artist, na rĩu story ĩno nĩ two different things, tondũ story ĩno rĩ nĩ arauga nginya ũrĩa magĩkaga, and andũ magakĩũria what is the motive, what is the aim of the story, what is nĩkĩ kĩragĩtũma akiuge ũguo. Angĩ magakiuga atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũgathĩrĩria kĩama. Na niĩ ngũkwĩra mwĩroreri, ngwĩre ũhoro wa ma, kuma njĩke rũgano rũu rwa Sweet Peter, ndiakĩrĩire namba ya Sweet Peter screen-inĩ, no o ta ũrĩa ũkĩũĩ interview ciothe iria njĩkaga nĩ njĩkagĩra namba ya Castro Media, ngandĩka hau SMS Castro Media, ngekĩra namba ya Castro Media, nĩgetha ta rĩngĩ wĩna rũgano hau ũngĩenda gũshare, nĩgetha ta rĩngĩ wĩna kaũndũ ũngĩenda gũtwarĩria, ta rĩngĩ no wende ku engage na ithuĩ, ũka engage through that number. Na I will surprise you, ngwĩre andũ aingĩ mũno me desperate gũkũ nja,
ngwiciria meciragia ta rĩngĩ namba nĩ ya Sweet Peter, mũndũ akandũmĩra message akanjĩra no ende kũjoin kĩama kĩu kĩa Illuminati, bora tu we agĩtonge. Andũ aingĩ mũno, andũ aingĩ. Na thanks to those acio hena angĩ mafans makwa, they have reached out na magakĩnjĩra we menyerere mũndũ ũyũ, gũthiaga ũũ na angĩ magakĩhe experience yao ya maũndũ ta macio ma ngoma marĩa manathiĩ na mbere. Maũndũ macio mothe nĩ mũnjĩrĩte and God bless you so much. Mwĩroreri wakwa, ndakwĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njoke na video ĩno haha, nĩ ngwĩre atĩ I was not aware, I was not informed about what we were talking about or what Sweet Peter talked about in the interview. Niĩ ũrĩa ndamenyaga nĩ kũringana na kĩrĩa gĩatũmaga ndĩmwethe, na nĩ ndamwĩrĩte kĩrĩa kĩratũma ndĩmwethe, na ngĩkĩmwĩra no nyende we narrate that story nĩgetha mũndũ wĩ hau akĩmenye ũrĩa Sweet Peter muoyo wake wahonokire after the fatal accident ĩrĩa yoragire andũ othe arĩa marĩ nake ngari-inĩ. Tũgĩkĩaria na Sweet Peter na niĩ ũrĩa ingĩkwĩra mũndũ ũgwĩtwo Sweet Peter ngwĩciria ndarĩ ũndũ etigagĩra kũringana na ũrĩa akĩaragia ndeto icio, tondũ nginya he handũ ndamũririe kĩũria ngĩmũria ũhoro wa ngoma akĩnjĩra mũthuri ũcio ndũtigane nake na nĩ baba, mũthuri ũcio tigana nake, tiga kũmũgweta, nĩ ndĩmũhete gĩtĩo. Na nĩ ngũgwĩkĩra reke nyambe ngwĩkĩre ga video gaka nako ũgĩkone ka video gaka ka mũndũ ũgwĩtwo Sweet Peter akĩaria ũhoro rĩu wa Illuminati na ũrĩa endaga kuma Illuminati, no mapasta mothe marĩa aretha nĩgetha mamũhoere makamwĩra amarehere amanengere ngari icio enacio, amanengere indo icio enacio nĩgetha mateithĩke. Thikĩrĩria video. Chama cha Illuminati nilijoin mwaka wa 2011 na actually chama cha Illuminati kimenifaidi sana. Nimepata na utajiri mkubwa katika chama cha Illuminati, magari na manyumba nimejenga, lakini kwa kweli nahisi kuondoka katika hiki chama nimtumikie Mwenyezi Mungu. Ila pana tatizo moja, kwamba kuondoka katika chama cha Illuminati ni kufa. Na hofia kufa, so inanifanya niwaze kubaki ndani ya chama cha Illuminati. Nilijaribu kutafuta ushauri kutoka kwa watumishi wa Mungu, kwa mapasta, mabishop na maarchdeacons, lakini wengi wao ambao nilikutana na wao walinijuza kwamba wanaweza wakanisaidia nikatoka katika kile chama na nikafanikiwa kuishi, ila niwape magari zangu ziwe za kwao kwa kuwa nilinunua na hela za Illuminati. Hivi ikabaki maswali kwangu kwamba je, kama magari za kwangu niliyapata katika chama cha Illuminati, hivi mbona wao wanazitaka? Asa basi inanifanya maswali mengi sana, yani imeibuka maswali kwangu kibao, mpaka imefika wakati nimeona ni heli basi nikabakia kuwa wa chama cha Illuminati. Badala mimi nibuke tena maskini, nichukue magari za kwangu nizipiane kwa mapasta, kwani wao magari za Illuminati how comes wazitake? Wanazitaka kwa nini? Hivi basi Mungu niachie washenzi nyinyi. Mniachie na vyama vyangu, mamikundu za nyani, mniachie hivyo hivyo. Mniachie hivyo hivyo. Okoteni sadaka, achana na mimi. Na mimi talibeni kuwa pale pale. Niachieni tafadhali. Nĩ wakĩigua ũhoro ũcio mwĩroreri wa Castro Media. Nĩ wakĩigua ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Sweet Peter arakiuga atĩ nginya mapasta nĩ maragĩtia indo icio akĩonire na njĩra ya Illuminati nĩgetha atĩ magĩkorwo magĩkĩmũteithia maũndũ macio mothe. Sweet Peter nĩ arĩtie ũhoro wamo, na I will surprise you thutha wa gwĩka rũgano rũu, and I will not mention this person tondũ na niĩ ndikĩmũĩ. Thutha wa gwĩka rũgano rũu he madamu wahũrĩire thimũ, a very close person to Sweet Peter, or maybe she was a very close person, yeah. Na agĩkĩnjĩra nĩonete rũgano rũu rwa Sweet Peter
na agĩkĩnjĩra nĩ arenda tũkĩaranĩrie nĩgetha ahe rũgano rũrĩa a witnessire rũgano-inĩ rũrũ ruothe rũrĩa Sweet Peter arakĩheana. Na ngũkwĩra kwĩna andũ acio marauga ni stories za jaba na nĩ nini, kwĩna andũ acio marakĩaria maũndũ macio mothe, no nĩ ngeretie mũno kwaranĩria na madam ũyũ. Unfortunately, yeah, she has not been able to come, but hopefully tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, hopefully tũkoranĩria nake. Na I've learned a lot through this story. I've learned a lot through this story. Na maũndũ nĩ maingĩ mũhuro ũyũ wa riũa, ũguo nĩguo niĩ ingĩkĩmwĩra. Maũndũ nĩ maingĩ mũhuro wa riũa. There's those people who maybe are deep in spirit, spiritual people. They have been calling me, ukona mũndũ nĩanjerethera ũhoro wa spiritual realm and everything, na ũrĩa andũ manaikora situation ta icio, na ũrĩa nginya sacrifice cianarutwo, mũndũ akaingĩra nginya Illuminati atakĩũĩ, kana ciama icio, kana maũndũ macio ma ũhoi wa ngoma, mũndũ atoĩ na akaingĩra na agekora thĩinĩ. Maũndũ macio mothe nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũguo mũrathiĩ na mbere na reach out, na ngakĩmenya atĩ I have full support of my fans, na Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ ũguo mũkoretwo mũkĩhũrĩra thimũ nyingĩ, mũkoretwo mũkĩnjarĩria. Ngai amũrathime mũno makĩria. Nĩngeretie ta ũguo ngũkwĩrĩte, nĩngeretie gwethana na Sweet Peter o rĩngĩ, tondũ I think now ihinda rĩrĩ no hote kũmũria ciũria nyingĩ mũno, no hote kũmũria ciũria nyingĩ mũno iria itahotire kũria hĩndĩ ĩyo, tondũ ndiakĩmenyaga atĩ ndeto icio nĩ cigũthiĩ cikinye hau. And I've told you, Sweet Peter is a very prominent person. It's a very known person. It's a very famous, he's a very famous person, sorry. Na yeah, nĩoĩkaine ũhoro wa wendia wa ndawa cia herbal, na nĩahetwo nginya ngerenwa. What do you think is this Illuminati? Tũranie ciũria rĩu, ndĩrenda rĩu tũingĩre ha comment section, twaranĩrie, twĩrane maũndũ maingĩ maigie. Tarĩngĩ he mũndũ wanakorwo kũu agakiuma, ni SMS me, ndũmĩra message, ona angĩkorwo no ũkinye ha tarĩngĩ warĩ hau ũgĩkiuma, tondũ kũringana na Sweet Peter arakiuga atĩ njĩra ya kuma kũu no gĩkuo, ũguo nĩguo arakiuga, njĩra ya kuma kwa Illuminati no gĩkuo. But I don't believe that. I believe that God gives what am I saying? Ngai niwe uheanaga muoyo. God is the giver of life. Ngai niwe uheanaga muoyo. Koguo Ngai nowe wina ũhoti wa kuoya muoyo waku. Na Ngai maandĩko matwĩraga maita maingĩ marĩa ciana cia Isiraeli cianauma kana ciaumaga njĩra-inĩ ya Ngai, Ngai nĩamaĩtĩkĩraga macoka magathi makahoya mĩhianano, makaũmĩrwo nĩ mũtũrĩre, magacokerera Ngai wao. Ngai nĩamamũkagĩra o hĩndĩ ciothe, o hĩndĩ ciothe. Koguo rĩ, God can save your soul again. Koguo niĩ I disagree with Sweet Peter that the only way to get out of Illuminati atĩ no nginya mũndũ akorwo agĩkua. No ndikĩoĩ, tondũ Illuminati ĩyo ndikĩmĩoĩ. Inyuĩ njĩrai hau, angĩkorwo wanakorwo wĩ kũu thĩinĩ, angĩkorwo wanekora situation-inĩ ĩyo, tarĩngĩ ona mũndũ wanyu, njĩra hau comment section. Na no nyende we use this platform as to educate people about this cultism, about these cults, nĩgetha tarĩngĩ mũndũ wĩ hau tarĩngĩ akoragwo na rĩciria, agakorwo akamenya consequences ya maũndũ macio, kana ũrĩa mũndũ akĩingĩraga. Yeah, I'm sorry, nĩngoretwo ndĩ busy mũno, nĩnjũĩ no ndehe andũ tarĩngĩ ona atungatĩri kana andũ arikĩru mũno kĩroho, nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio mũno makĩria, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkaga mũhuro ũyũ wa riũa. And you cannot ignore atĩ maũndũ macio, angĩkorwo niĩ no ngwĩre thiaga kanitha wa tuge ya Kũrinũ, alafu wewe uge ni stories za jaba hana kilemba, you cannot, because it's coming from my mouth. Koguo rĩ, ũguo Sweet Peter arauga nĩ wa Illuminati, don't ignore na uge ati hizo ni stories za jaba. Stories za jaba kwanza cirarĩ nyingĩ mũno comment section.
yeah, stories za jaba, yeah, huyo ni actor, yeah, na maundu mangĩ maingĩ. Mwĩroreri wa Castro Media angĩkorwo onawe wanekora situation ta ĩyo, wanakorwo with situation ta ĩyo, kana mũndũ wanyu, you can communicate, no wandĩke hau comment section na tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Ya, ũndũ ũngĩ ngwendaga kũria nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na story ĩyo ndamũhe ya The Bongo Artist, does Illuminati allow ũthiĩ ũkĩaragia ũrĩa mekaga maũndũ mao, ũrĩa marutaga magongona mao? And we believe it's a secret society. It's a secret society. So I don't believe atĩ nĩmetĩkĩrĩtie mũndũ agathi akiugaga ũrĩa marutaga magongona mao, ũrĩa maragia, ũrĩa mekaga. I don't believe atĩ no metĩkĩrie. Na angĩkorwo no metĩkĩrie rĩ, kũringana na story ĩrĩa ya Bongo Artist rĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire mamũrage? Angĩkorwo matingĩtĩkĩria rĩ, nĩkĩĩ Sweet Peter aroka akerana ũhoro ũcio na gũtirĩ? So far I think it is around 2 weeks kuma rĩrĩa twekire rũgano rũu, or less than 2 weeks I think, yeah. Tondũ ndekĩte Saturday, koguo Saturday yakinya itakuwa ni 2 weeks, so it's 1 week and some days. So how does it work? Maũndũ macio marutaga wĩra atĩa? Cultism icio ciĩkĩkaga atĩa? Icio nĩcio ciũria iria ndĩrenda tũranie. Niĩ ndathire ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nairobi, ngĩgĩthiĩ mwena wa Machakos, that is on Saturday, na ngĩgĩka karũgano kau na ngĩkĩ-upload. No, after that I've learned a lot of things, na nĩnyonete Sweet Peter agĩthondeka video ingĩ nyingĩ na nyingĩ, na I think, yeah, after ndeka rũgano rũu rĩ, Sweet Peter nĩekire video ingĩ akĩrĩra na agĩkiuga atĩ Illuminati marenda kũmũraga. Natamani kutoka katika hiki chama cha Illuminati, lakini nahofia kufa. Mimi ndo nilifanywa agent katika Kenya yote nzima, Uganda, Tanzania, nchi 3 nilipewa nikuwe agent. Saizi nimewezesha kujoinisha watu around 30 million. Around 30 million. Mini agent. Na ndo maana nilikufa na nikafufuka. Sasa naofia, natamani nitoke katika hii chama nitumikie Mungu, lakini naofia kufa. Jameni, mniombee. Mniombee jameni, nitakufa nikitoka katika hii chama. Yeah, I think something like that. And he has been doing some other contents. Na ni dana muona TV-inĩ cia Gĩikamba akiuga andũ maugaga ahoyaga ngoma, no mabatie metĩkie kwĩna Ngai. Ngai nĩwe amũkinyithĩtie hau. So it is confusing. To me, it is very confusing. Na no nyende madam ũcio wahũrĩire thimũ. You know yourself. Yeah, you know yourself. No nyende kaũndũ kau ũrendaga gũshare na mafans after this viral video, come and share with them. Reke mamenye ũrĩa ũĩ, and maybe you will save someone. Ũguo nĩguo niĩ ingĩkiuga, ũguo nĩguo ingĩmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ndeka video ĩno nĩgetha ndĩmwerethere ũrĩa ndakinyire gwĩka interview ĩyo, na niĩ Sweet Peter ndĩmwe makĩria ma mĩaka ĩyo ndakĩmwĩra hau gabere. Yeah, na accident ĩkĩhanĩka nĩndamenyire, na gũgĩtuĩka Sweet Peter is dead. Yeah, no ndamenyire, na ũrĩa nginya umire mocarĩ no ndamenyire, no ndiarĩ na platform. Koguo rĩ, my main reason ya gwetha Sweet Peter nĩgetha twaranĩrie nake yarĩ nĩgetha maũndũ maya mothe rĩu ndĩramwerethera maya mothe ma accident nake tũkorwo tũkĩaranĩria, tondũ hĩndĩ ĩyo platform ndĩakĩrĩ ho. He mũndũ ndĩronire kũrĩa TikTok apostĩte mũndũ ũgwĩtwo
Kenyatta president, the first president of Kenya, Kenyatta, na agikiuga rest in peace Kenyatta, hĩndĩ ĩyo gĩkua ndiarĩ na thimũ. Yeah, the same case applies to mine. Hĩndĩ ĩyo rũgano rũu rũgĩkĩka kana maũndũ macio magĩkĩka ndiarĩ na platform, koguo ndingĩahotire kwaranĩria nake tũranie ciũria, na nĩkĩo ndamwethire rĩu that 1 week ago nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. No ndiamenyaga atĩ nĩ agũka ningĩ arehe maũndũ make marĩa itonete handũ hangĩ arĩtie ũguo, tondũ ta rĩngĩ agĩkorwo ndonete nĩ ingĩarĩ na ciũria cia kũmũria. And if you can watch that interview, nĩ ndafurotire mũno tondũ ndiarĩ informed atĩ maũndũ ta macio nĩ tũgũka twarĩrĩria. Yeah, so but now atĩ ingĩcemania na Sweet Peter thaa ici no ndĩmũrie ciũria nyingĩ mũno makĩria. Koguo Sweet Peter harĩa ũrĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo ũrakiuga atĩ nĩ ũrakenda kwa Ngai akũhonokie, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonokanagia. Na angĩkorwo nĩ stories cia njamba ũguo angĩ marakiuga, you should stop it. Yeah, you should stop it. I think you should stop it. It's not something to joke about. Ũguo nĩguo niĩ ingĩkiuga mwĩroreri wa Castro Media. Nĩ ngũhoyaga ngakũhoya angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngũhoyaga ũsubscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Nĩ gũthiĩ na mbere na kũmũ-update. I hope wherever you are safe. Mark yourself safe. Nĩ kũraura mũno, nĩ tũrona andũ magĩkuo nĩ maĩ, nĩ tũrona nyũmba cikĩihũra maĩ. Mark yourself safe nĩgetha nginya mwaka ũyũ ũngĩ na nginya thutha wa mbura tũgũkorwo tũrĩ o haha tukimurehera mohoro na interviews cia mwanya. Niĩ ngetwo Timo Castro. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, ninawapenda sana. Yeah. 28